Wothe wathikiriria makiria hari banga wa murimi wa kahua wathecwo no maithori makiuga riri wa kahua ni muhaguku na kiria gitigarite no ngumo ya uria gatene ciringi yonekanaga haha. Steven Njoka uria uwi bata wa kahua na riu ni mwaki wa nyumba mwena wa Kamiti agatariria haria ikinya riorire. Gwiciria muno makiria over the time kahua ni kambire kurehe thina tondu ni murarima na mutiracokirio mbeca iria muhuthirite kana mbeca iria vaida iria mugikorwo mukicia ni mukuona na ni muwi very well andu aingi mari na kahua u wari mugunda wa eka 200 na kwina migunda ingi even beyond our neighborhood ni mukumenya athuri acio ona aria matigarite aingi mathire tondu ni mendete urimi wa kahua no ona ndigatiahotire kumateithia ona migurire ya dawa. Kuriguo Njoka akongerera na kuga magaruriire na kuingirira waki na itumi ni wongerereku wa andu na bata wa woikaro. Iria njira njega ni twake estate nigetha tukurie handu mundu ake kanyumba gake mundu atigwo na nuthu eka kana eka imwe tugeciria we can make no twike kaundu ka full utilization ya mugunda munina nini na andu aingi tugacoka tukauga agenda 4 thina wa kahua ukerikana kwaga kihonia kia naihenya amu o uria migunda irakundera kimuigana noguo baita ya urimi uyu irakundera. Of course thina wa kahua uria urathi ukinyihagia aikarage ya kahua umenye na kahua kenda iretagwo na githungu economies of scale and no ginya urime kahua kaingi nigetha nayo wone baida tona kahua ke hathara nyingi muno tondu hari ukamenyerera ukarimira dawa ugatuika no kunengero mbeca ciaku no ginya nayo korwo wina capital ya gwikira thiini wa migunda iyo nigetha nayo kweka nyamu. Miaka itari mingi mihituku kahua kari kamwe ka mimera iria yarehagira bururi utonga na njira nene. Ngiribotera metha ya wonjoria ya Kameme TV, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Mwarari.